How do you ask us a question and then you put on your headphones? Nabaki hapa tukijiongelesha. Nitaenda maternity. Mtakuwa mnatafuta mtu wa kuchezea mnakosa. Guy. Tutakuja 3 months. Mtaambiwa na media council. Tio magemanya hadaga kuingira wira. Makamwandikira marwa. Oh, you report to them? I report to media council. Oh, wow. Yeah. Gamera media council. I'm pregnant. I'll be going out for leave. Can you inform the Ken and the HR media max? And the Wagatosh. Thank. Yeah. Yours favorite. Gladys Modoni Joroge, a mother of 3. Tonito mahadha. Naigwa makaiga. They have the thermometer. They have a raw thermometer. They have a thermometer to measure. By the way, you're looking very smart thank today. You, and so to you, Yeah, and thank so you. to Stacy. Thank you. Yeah. The denim. Yeah. Thank you. This is nini? Wacha kunivurutanisha. Ano ko ria ino ni oline. Korake gucania itio kiorote. Ate idio ri. Eno ni grathire Summertide. No irengerwo haha. Summertide. Aru yo ni ya miaka ya Stacy. Nio maraihurite ku by the way. Riu ni twamatigeire wira ucio wa Ngui, Muthoni wa Wanja. Yeah. Wangari, Wangari wa Mr. P. Ni kasini yake. Tago wa Masari. Wa Mr. P. Masari ni bora wa bebeti. Rio twatigeire. Mathia Summertide. Ni gwethaga Jimmy wa Mogo. Wa mukira Githika. Jimmy wa Mogo ni ngumwethaga. Korea All Karao, you know, is in the public interest. Yes, and not right just away. only public interest. Yes. Mogikoyo interest, and not enough. Yes. That's my homie. Kuni musie. Tukeiwe ground kuhiana atia. Ajera eko mena PS wa thitima einegenaine. Ogwa umira ni tukwaria. Kellen Kandia, unacha kiburi ufanya nini my sister? Turia. Turia tukunyoe. Aya tuna kiburi. Kia nduriu. Digarage. Ya gutheka. Ndumwire ahorere kiria. Ni aronire andu makenegena muno haha. Ndonire video nyingi muno cia Summertide. Na ndona andu makenegena. Ni digwete. Airetu aria aingĩ mena iPhone. Ni Karen Kedi uyu. Ati maroragia atiriri kai kugĩa na iPhone 17 Pro tokinya mundu akona mbia. Omara cia ku. Tondu aingĩ mararĩ na iPhone. No nĩo mareraga mundu menyora ne thambutha. Hi guy, can I bite your thumbs up? Yeah, the what? Your thumbs up. No mundu na iPhone 17 Pro. No, acho metekete sharing is scared. Can I come over to your room to cool air? Turakenda turi as a group. Ate kora tukaga marahoyaga irio tondu matirari. Tigana na ciana aca. Acio maikara maisha very different from us. So I believe. Oh. You know me, I have a little brother. Yeah. They behave so. Yeah. Ma behave aga kaudu creed. No maranegenaga acio anini. Riu ni inyue. Ni mekoro ire koragwo TikTok ri. Millennial TikTok ni erahura Gen Z. Ara mauraga mbica in Jesus name. Uria mukuru witagwo mundu gwitwo mukuru witagwo Jackie Wareire. Jackie Wareire mukoragwo TikTok. Ndama koragwo TikTok. Andu acio makoragwo TikTok. Ne marona gutiagereire. Ndonire mundu akiuria mirinyo mnafanya nini TikTok? Siwa kuja na huku Instagram na FB tukaenda Facebook. Facebook ni yetu. Na X. You know? Na IG. Andu maroiga Jimmy unaweza toka kwa mkutano kidogo. Ono gikimuhurira gikiuma inegena-ini. Ni aranjira nigumuritie. No nake riu ni arenda kuoya. Nio ate unaambiwa Gathemba utu underrate. Mina wa overrate. Mimi nilisikiza. Wacha kuwa underrate wewe. Nilikuwa nikitembea huko TikTok nikapata. Wakiomana samosa. Haya, Jimmy wa Muthoni umenyere we niwe urendekana guko. Riu ungikota gukorwo ugithii handu hatari na inegene nitugukwira. Tafadhali utwire.
tukuhurire o riu aya sisi wa X na FB Ankesh na mufuto ni mwega ndirakuonete ukiina actually onani kura kwa Jose to gukihita ngima wa maitu njikirite terazo parazo to gukihita ngima ndiga keinuke ero mita rathire aendia irathire ndeyuria baba na nenginyire na iguru ri ndi ndore naku mundu aranjira ndwikire no kasema say less Jimmy wa Muthoni wona mathani no uhurira nie ndi haha njetereire mawakiri matunore kiwatho ni tukunorwo kiwatho ni mawakiri ndahurira Jimmy anjira einegena-ini kana mucemanio-ini arafuata mohoro ningi ndwakeigua riu wira no akiuge ambe akirikie gukioya uria maundu makihiana akorwo na ndeto njithaniru cithaneirie ni twogweterera Jimmy ndukahe ngoro thina no tukire hau ri he ndo itu ndiraiguire makirira muno na nyambe tugeithie mafans aitu a diaspora niko ndubeirwo tunyamu tu twingi muno na producer wakwa ni akunjirite ndeto icio na ni ngwiguite gatonye ona akiacigweta agents kana ni meta wa agent ara matwaraga andu aria matwaraga andu nja wa bururi na ni aingita Wanjiko wa Mang'araci ni atwaranaga na angi aingi no riu kuri na agent uriritie ciana citu agaciriria agethwo ni Mukenya ni Mukenya wa Kirima someone minor someone Masi minor or something ni ngurora haha kuringana na uria producer anjikiriire na akaga gutithia ciana citu akamaruta guku magathi gutuika stranded nja ya bururi makanyamarika kuu ndacoka ndaingira page ni ya Ndung'u Nyoro ndona mutumia uraikara kanyumba-ini ka ngui ati kundu guku kuretwo atia araikara nyumba-ini ya ngui nja ya bururi wao na ndahurira Ng'asha koragwo kuria Ruraya na naranjira wewe ujue tunataka ukuje Portland, Oregon second week of September chukue leave inaitwa Mwago Festival. Sasa before hata nikuja hiyo Portland hena muiretu 2 years akomaga street ni kou Oregon na ni Mukenya. Kwa uo Ng'ash ugifangaga Mwago Festival ya September the second week of September Portland, Oregon mwambe mutwethere Mukenya ucio macuari ona tutigo icamba muno ati njoete ndege ngoka Mwago Festival na andu itu matire Mwago makomete kanyumba-ini ka ngui uingire hau ha mundu gwitwo Ndung'u Nyoro you're gonna see that video. It's so unfortunate. Riu tatiga wigue anake itu ria mariritio ngangambute na mutumia uyu arakoma akona toro uyu mikithitie andu aitu guo riu akamaruta guku akamatwara riu akaingira ng'enda-ini agetha bloga ta athuri aria marihaga bloga cigike uguo kirumane. Mama yangu kwa 63 madugu wangu wako na familia zao. Sasa mimi najiuliza hiyo pesa mzazi alikuwa amenitafutia, in fact alikuwa ameuza shamba, akaniambia juu nataka usaidike wewe na utafute Mungu akusaidie, utanirejesha pesa ukishapata. Sasa kufika hapa ndani na mashida inanipata tena. Jesus Christ. Mwenye unafikiria anaweza kusaidia, hawezi kusaidia huyo Masi. Anakuongelesha venye anataka. Anaongea venye anataka tu. Anasema hakuna mahali unaweza mpeleka. Ukimfuata anatafuta watu wenye wanambradia kampuni, wanaanza kusema sijui ati wamepeleka watu 1,000, ati watu wawili hawezi sababisha ati kazi isiendelee. Huyo mtu anasema aje? Pole. Naumia kabisa, niko depression, niko karibu kushika hiyo kabisa na sikujifanya kabisa. Ngaria, nginya accent ni andu itu. Cokera tuligema. No regulator agencies. Who is the CS? PS shatu alizima. Ya confirm be. Nigetha riri. Akega kugumateithia minister magitugibange uria tungikihota magicoke muci. Who regulates? Who regulates? We don't want to know who took them now. We want them here. Tigienda makuire ku.
na we Ng'ash mutwethere ucio wa kuura njira urenda njuke rwimbo September no mabe mujikirire mbeca nuthu twiti aya atukombe cucu agikombe na mbeca njega. Who regulates these people? Tutanahura mĩario ĩyo. Kwina National Employment Authority. Kenya under which ministry? Ministry of Labour and Social Protection. Na uriwe ĩyo. The Tourism Regulatory Authority also licenses travel agents, while the State Department of Diaspora Affairs oversees migrant worker safety. Tourism. Yes. Koguo no twethe Rebecca Miano. Choke tuhure mĩario haha. Toigue. Okay. Hai, waziri. Ndirenda nĩngwĩkĩrĩte rĩera-inĩ rĩa Kameme. Okay. How are you? Very well, thank you. Kaĩ ndagũkĩria kana ndakũruta mũcemanio-inĩ? Pole sana. Tukagira tene. Tukebarabaria mũndũ akĩruta kawĩra karĩa aheirwo. How are you this morning? I'm very well, thank you. Na nĩwamenya wĩ mbembe ya kũrĩa gwitũ Nyandarua? Niĩ ndĩ wa Nyandarua. Na kaũndũ kangĩ andũ matoĩ-rĩ. Ona ngojiarĩirwo Ndaragwa-rĩ. Before that, my father was a chief in Olkalau. Oh, nice. He was a chief there. Nĩo arĩa atongoria marĩ kũu na andũ metagwo Kang'ethe, angĩ marĩ na bathi cietagwo Quick Bus. Koguo my father arĩ Karau original. Tutanathiĩ Ndaragwa. Na ithuĩ tũrĩ hau Kĩbĩbĩri. Koguo rĩu Karau-rĩ. Yes. Nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga ena connection ĩngĩ deeper. Well done. Na no mũrage ndĩna issues igĩrĩ, ĩmwe nĩ ya Karau briefly na ndĩna issue ĩngĩ ndiũĩ kana department-inĩ yaku nĩkĩo ndakũhũrĩra. Ngwanjĩrĩria na yakwa ĩyo ndakũhũra tondũ ndiũĩ kana ministry ya tourism tondũ nĩwe CS witũ wa tourism nĩ mũregulataga agency citwaraga andũ nja wa bũrũri. Icio nĩ labor. Icio nĩ Ministry of Labour. Okay. Squarely. Labor na diaspora and foreign affairs. Okay, fantastic. Nĩ gwethana na kina Alfred Mutua, very good. Hatikĩrĩ na thĩna. No rĩu no ũkĩnjĩre Karau nakuo mũtũkinyĩtie kũ? Karau nĩ kwega. Wa mbere nĩ atĩ, like you have seen, Olkalau people have really put up a very honorable and respectful show in terms of a by-election. Nyonete andũ mena ũgima, andũ mena gĩtĩo na andũ mendete constituency yao. Na rĩu nĩ nyonete biũ atĩ campaign ĩno-rĩ nĩ tuonetie kĩrĩa andũ a Olkalau marenda gũtĩa. Na nĩ andũ manyoteire maendeleo, progress, na andũ kwĩyaka. Koguo so far I've been very satisfied. Na kwĩna thayũ na gũtirĩ na mbara na andũ aitũ nĩega. Andũ aitũ matiũĩkaine kũgĩa na haro. Nĩ tũraigua a few things here and there. Yes. No tukahoya andũ aitũ matigetĩkĩre. Yes. Tondũ mũtũrĩre na ũndũire wa andũ ndũngĩcenjio nĩ kaũndũ ta by-election. Yes. Maregane na kĩndũ gĩothe kĩngĩrehe rũmena na haro. Mũico-inĩ gũgatuĩkaga Olkalau set the model of how by-elections should be done. Well done. Na nĩ njũĩ mwena wa tourism nĩ ndĩrakũhutĩire, ndagũtũmĩire ka message kegiĩ Oroborosati nguo kumĩra igathiĩ demu fulani, na nĩ njũĩ nĩ mũkũmĩbanga. Demu ĩyo ĩtagwo Mukindu Dam. Yes. Na nĩ he wĩra tũraruta hau nĩguo tũhote gũsolve issue ĩyo. Na niĩ mwenyewe nĩ ngũka twaranĩrie na andũ acio nĩguo hote kũmenya ũrĩa gũikaire. Ona ngorwo andũ akwa rĩu me on the ground makĩresolve issue ĩyo-rĩ, nĩguo tũhote cikare harĩa All Bolsat. Yes. Tũgĩe na Hippo Sanctuary. Yes.
tugakimetua tourism area citeguthumbura andu na agriculture yao. Wow, thank you. Wiki ino gwathie wega itanathira kana very early next week ri niguka twaranirie na andu hau Mukindu Dam tutwarane thabari iyo. Fantastic, nitugukorwo tukirumirira na ni thengio muno ni kunjoera thimo Waziri. Asante, have a good day. Thank you mama. My best wishes. Thank you, bless you darling. Thank you. Asante. We waduma kwa tourism na no kwega ni wa gwito. Rebecca Miano ni wa gwito Daragwa. At least nitwaria na Kerosi. Nitwaria na Waziri. Nitwaria na Waziri. Good morning. Ucio ge waiga Alfred Mutua. Toirwa terere. What are they gonna do? Yes. Mama yangu kwa 63. Madugu wangu wako na familia zao. Sasa mimi najiuliza hiyo pesa mzazi alikuwa amenitafutia. In fact alikuwa ameuza shamba. Akaniambia juu nataka usaidike, wewe na utafute Mungu akusaidie, utanirejesha pesa ukishapata. Sasa kufika hapa ndani na shida ina nini alipata? Waziri Nikwambia Monday next week. Niko out of the country. Oh, I have something very burning urgently. Nikutumia kwenye WhatsApp? Nitumie. Okay, asante Waziri. Okay, tabeto dikiririe. Nigirire ona interior kirete ugu atia. Andu aitu magithijwo kwina gunzi ciroya ciana guku ikaria mbia ciacio igacoka igatuika ati irororwo guku tauni magututeithia atia interior labor and the labor. Yes. Alfred Mutua ni warauga out of the country tukumutumira issue ino turumirirwo tuigue. It's very unfortunate ati ni ukuoya andu maguku medie tucau medie ng'ombe makuhe mbia ciao matwara wira na ti agency ciothe ni kuri andu maturaga guku ona kuri aingi muno matwaranite World Cup. Yes. Magatwara na Canada magatwara na Australia na ni guthiaga gukaga guthi uri ogubangite. So what have you done about it? Ni kumonia middle finger. What have you done about it? Listen to this man. Oni mwana witu atikava agicoke guku agetherwo haria wira quick matu ukihata ona kana gature thimu kwa Dama. Oh my god, kana gagiture thimu kwa Dama kana gakiendie migunda kwa Finsco na ti umwe na ti eri na ti atatu na ti 10 na ti 20. Just because you think you're connected to who is who, we do not care. You make arrangements yoria tugukorwo tukiona ciana ici. Mama yangu kwa 63. Madugu wangu wako na familia zao. Sasa mimi najiuliza hiyo pesa mzazi alikuwa amenitafutia. In fact alikuwa ameuza shamba. Akaniambia juu nataka usaidike, wewe na utafute Mungu akusaidie, utanirejesha pesa ukishapata. Sasa kufika hapa ndani na shida ina nini alipata tena. Jesus Christ. Mwenye unafikiria anaweza kusaidia, hawezi kusaidia huyo masi. Anakuongelesha venye anataka. Anaongea venye anataka tu, anasema hakuna mahali unaweza mpeleka. Ukimfuata anatafuta watu wenye wanambradia kampuni, wanaanza kusema sijui ati wamepeleka watu 1,000, ati watu wawili hawezi sababisha ati kazi isiendelee. Huyo mtu anasema aje? Watu wawili wakufe. Sijali baby, tutakutafuta kwenye huko. Naumia kabisa, niko depression, niko karibu kushika hiyo kabisa na siku kufanya kabisa. Tu kuangaliza documents ilikuwa fake. Wakati tulifika Malaysia, kwa ile hoteli tulikuwa tumepewa booking bali tutaenda kulala. Usio ni oge. Tu kuangaliza documents ilikuwa fake. Wakati tulifika Malaysia, kwa ile hoteli tulikuwa tumepewa booking bali tutaenda kulala. Sio tulipelekwa. Wakati tulifika Malaysia, tulipewa jamaa mu Nigeria. Kwa ile hoteli tulikuwa tumeambiwa tutaenda, hatukupelekwa hiyo. Tulipelekwa kwa Kishaka. Kutoka airport ya huko pale tulienda karibu kilomita karibu 50. Tuliingia kwa Kishaka. Wakati tuliingia kwa hiyo hoteli, jamaa akakuja kitu za masaa ya usiku, akatuambia tuende tukule chakula. Tukakula. Hata hiyo picha tuko nayo kwa hoteli tukikula. Sijaitoa. Wakati tuliingia kwa hoteli, jamaa akatuambia atakuja kesho asubuhi. Lakini
ndirero ne andu a Saudi marajira Alfred Mutua CSA ku na ndirona kigeria kuhurira koguo ni tukumatumira acio stranded korona mahote gututumira their documents. Yes. Tugitumirwo Kameme, we have an email. Stacy, tugitumirwo email iriko nigetha tuhote kurumirira na CS Alfred Mutua. Nigugeria kuhurira CS Murkomen, ajira I'll call you in 10 minutes, which is fine. Nigetha tukirorerwo ciana icio cigugithie atia. Na to ciana ni ciana ciumite mithirimo-ini itu guku gwitu Gikuyu-ini. Akoma tigũteithĩkĩra na kũu magĩcoka gũkũ gwitũ matondu. No korwo twarĩte andũ makiri, but these two matter. Yeah. Yes. Yeah. These two matter. Ona waru ĩmwe thũku rĩ, akĩrwo ĩthũkagia makonia mau mangĩ. Waru ĩmwe thũku no ĩthũkagia makonia mothe. Yes. Na ndũngĩkiuga atĩ andũ erĩ magĩa thĩna atĩ makue. Yes, atũcio ti thĩna waku. Rĩu nĩ thĩna witũ. Na ndiũ kana tu kuangaliza documents ilikuwa fake. Wakati tulifika Malaysia, kwa ile hoteli tulikuwa tumepewa booking pale utaenda kulala, sio tulipelekwa. Wakati tulifika Malaysia, tulipewa jamaa mu Nigeria. Kwa ile hoteli tulikuwa tumeambiwa tutaenda, hatukupelekwa hiyo. Tulipelekwa kwa kishaka. Kutoka airport ya huko pale tulienda karibu kilomita karibu 50. Tuliingia kwa kishaka. Wakati tuliingia kwa hiyo hoteli, jamaa akakuja kitu za masaa ya usiku, akatuambia tuende tukule chakula. Tukakula. Hata hiyo picha tuko nayo kwa hoteli tukikula, sinaitoa. Wakati tuliingia kwa hoteli, jamaa akatuambia atakuja kesho asubuhi. Lakini ati these one they are big agents wako na polisi airport wanapitishwa bila documents. Tunataka kujua the interior minister ako aware airport kuna polisi ambao wanapitisha watu bila documents. Yes. So wao plus hao polisi si tutaona kama mwananchi ama wenyewe ndio wako na nguvu. Yeah. Yes. Yes. The power belongs to the people, not to the police and some of these rotten agents. Mama yangu kwa 63, madugu wangu wako na familia zao. Sasa mimi najiuliza, hiyo pesa mzazi alikuwa amenitafutia, in fact alikuwa ameuza shamba. Akaniambia juu nataka usaidike, wewe na utafute Mungu akusaidie, utanirejesha pesa ukishapata. Sasa kufika hapa ndani na mashida inanipata tena. Jesus Christ. Mwenye unafikiria anaweza kusaidia, hawezi kusaidia huyo masi. Anakuongelesha venye anataka. Anaongea venye anataka tu. Anasema hakuna mahali unaweza mpeleka. Ukimfuata anatafuta watu wenye wanambradia kampuni, wanaanza kusema sijui ati wamepeleka watu 1,000, ati watu wawili hawezi sababisha ati kazi isiendelee. Huyo mtu anasema aje? Pole. Naumia kabisa, niko depression, niko karibu kushika hiyo kabisa, na sikujifanya kabisa. Tuko na jera. Tuko na jera ole. Umateganĩirio nako. Ti umwe. No shogo kukwirete we kuria ucio turoga. Ucio kuria. Etho ni ang'ang'a. Kuria kwa ndong'onyoro ndamuona hau. Ndona akiandikirwo muno ni andu maigana ona makũhota gũtũteithia. Reke nĩ wega ũhoro ũgoka to the limelight, andũ magĩteithĩke. Andũ mone ũtheri. Okay. Tũgũkorwo tũgĩteithĩka. Tukota kuru. Okay, reke tobe tuhurire Jau Qatar. Akorwo Qatar. Nigetha tuhote gukorwo Murkomen CS agitucokeria thimu na Labour CS ajira au mahau inegene-ini Saudi actually. Jau itu ndagwikira rĩera-inĩ.
Okay. How are you? A very good morning. Ndwe maundu mothe tutigikagira nduma-ini ithuĩ twikagira haha kameme-ini. True. Na niguo wega na ni utheri. Ucio niguo utheri nigetha ona tukihurirwo thimu ni CS Murkomen na njira ni agutuhura in the next 2 minutes or something. Okay. Na nderwo CS wa Labour Mutua Saudi ni ngumuhurire na umainegene-ini na ni ndamwandikira nake njira ni agutucokeria no nawe ni ndona wanyandikira maundu maigana ona. Talk to me. Talk to Dr. Love. Dr. Kaswiti. Thengio muno ngashu itu. Na joke njuge hindi ndonire horo ucio wa anake ucio ri. Nawe uri o Qatar? Ni ndiri o Qatar. Hindi uratuhenetie ni urathi wa World Cup no twathiururukania nawe online turona wauna kona wacoka ku Qatar Doha. Qatar ni kuo muijo goku tuigo tukauma ni gukura. Riu kwenda kuga atiriri. Yes. Rĩrĩa ndonire rũgano rũu online nĩ tondie ndaga kũigua ndeto cia gũkinyĩrio ndeciririe thiĩ nginya kũrĩa anake ũcio na ngĩthiĩ nginya kũrĩa maikaraga na ngĩkora nĩ matirĩ na wĩra na mũndũ nĩ akora matarĩ wĩra akĩamba kuoya ikinya ngĩkĩamba ngĩmetia CV ciao no ndagĩcokire ngĩhũrĩra agent ũcio wamarehire twĩ nake hau na nĩ rĩu njĩra ĩrĩa ndageretie kũmateithia ndamerĩte atĩrĩrĩ angĩkorwo njĩra agent angĩkorwo mũtiko ndũkũhota kũcarĩria andũ aya wĩra kaba mainũkĩte handũ harĩa maikare gũkũ stranded matarĩ wĩra tondũ nĩ ũru mũno gũkĩrehe andũ Qatar na matirĩ na wĩra no anake arĩa matarĩ na wĩra kũringana na CV iria ndatũmire na ndĩnacio thimũ-inĩ na wĩra ũrĩa ndĩnaguo tondũ niĩ nyendaga kwaria ũndũ ũrĩa ndĩnama nĩ atĩ ndĩna CV cia andũ erĩ na ũmũthĩ rũcinĩ ona ũngĩenda evidence nĩ ndakorwo ndaranĩria nao koguo bado matirĩ marona wĩra na hĩndĩ ĩyo ndathiĩte kwamba kũmatwarĩra kĩndũ mangĩrĩa koguo na matirĩ na irio anake aitũ ma Ngai kwĩ amwe matakĩrĩ na gĩa kũrĩa na ngĩkĩmenya kĩrĩa mekũrĩa ngĩcoka ngĩmenya nĩ ngũcoka rĩngĩ nao nĩ ngoretwo rĩu bado ngĩaria na Macemaina ũcio tondũ etagwo Macemaina ũrĩa wakĩmarehete agakĩnjĩra nĩ amacereirie wĩra gwa kambuni ĩyo ya gũtwarithia nduthi no we wathiĩ matirĩ wĩra kwaria matirĩ na wĩra tondũ wĩ kaba kwaria mere ĩho matirĩ wĩra no marĩ o process-inĩ ya gwetha matirĩ na wĩra tondũ nĩngũkũnyitithania na ambassador ndeciria kaũndũ kau twahũra thimũ kana twathaka mĩario ĩno Alfred Mutua ndamũtũmĩra he ambassador wanyu wa kũu Doha. Hello ambassador ũcio wanyu no ndĩmũnyitithania nake tondũ we nĩ ũrakĩmenya nginya kũrĩa marĩ kana ũkĩnengere nginya contact no bottom line atĩrĩrĩ matirĩ wĩra twamba tũiguane hau matirĩ wĩra na agent nĩ mekwenda merwo matige gũcoka kũrehe andũ gũkũ manjie kũmacarĩria wĩra me gũkũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wauma Kenya woka wĩra ũcoke ningĩ ũkinya Qatar wanjie gũcaria wĩra ũguo nĩguo tũrageria kũregana na ũndũ ũcio biũ. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njaũ wanjĩra we waria na agent arakwĩrire atĩ nĩ metheirwo wĩra wa gũtwarithia nduthi no we tondũ wĩ kũu na nĩ ũthiĩte kũmatwarĩra irio ũrauga matirĩ wĩra aca matirĩ na wĩra kwaria mere ĩho. Thank you so much Njau, God bless you so much. Amen, thank you. Bless you. Amen. Thank you. Ndĩrona ambassador akĩnjetha na kũrĩha mbiri cigana ũna thimũ yakwa nĩ thogothanire na no wega arĩa maraiga okay waziri it's very unfortunate metheirwo wĩra gũtwara nduthi no ũrĩa wĩ kuo aigathiĩte kũu kũmatwarĩra irio matirĩ wĩra rĩu ũcio gũkorwo we wa mbere na wa mũico ũkanoya ciana citũ gũkũ
Athistoare igatecekere nja ya bururi. Tiga riu ati eri no twarite 10,000 ona omwe. Nobody deserves this. Yes. Even one. Even half. Even a child. No one. Even a child. No one. Mama yangu kwa 63. Madugu wangu wako na familia zao. Sasa mimi najiuliza hiyo pesa mzazi alikuwa amenitafutia. In fact alikuwa ameuza shamba. Akaniambia juu nataka usaidike, wewe na utafute Mungu akusaidie, utanirejesha pesa ukishapata. Sasa kufika hapa ndani na mashida inanipata tena. Jesus Christ. Mwenye unafikiria anaweza kusaidia, hawezi kusaidia huyo masi. Anakuongelesha venye anataka. Anaongea venye anataka tu, anasema hakuna mahali unaweza mpeleka. Ukimfuata anatafuta watu wenye wanambradia kampuni, wanaanza kusema sijui ati wamepeleka watu 1,000, ati watu wawili hawezi sababisha ati kazi isiendelee. Huyo mtu anasema aje? Pole. Naumia kabisa, niko depression, niko karibu kushika hiyo kabisa, na sikujifanya kabisa. Mwana. Leo tuka depressed. Ona kabo hasa we kwanyu bururi na uikoroka maguru nginya gitare marigo. Ja bururi uguthikuru rako. Thank you. Our diaspora fans, we love you so much. Ni marespondaga na ihenya muno. Yes. Gere habiru igere. Nigetha hote kuma mutambo-ini njaranirie na waziri nigetha tuiguane Mutua. Atuhe go ahead. Na the diaspora metagwo ambassadors. Yes. Wa Qatar. He mwanake ndirenda angihurira thimu kana nyandikire message. Eretwo Kio TV o Vio TV something. Ena details cigana ona ingienda nigetha tukorwo tugiteithia Vo TV okay, that one. Anaweza ni inbox kama anaweza patiwa namba yangu, Gafru tuko na namba yangu, Njau uko na namba yangu, anaweza nipigia nimshikanishe na mtu mmoja ndio na sisi tuweze kuendelea. Tuweze kusonga mbele. Na waziri yako huko Masaudi, it will be very easy. Yes. So hiyo anaweza fanya na najua mambo itakuwa mzuri. Swadakta. Mwanake uciore. Mutigakue ngoro twina inywe we. Ndamuiguira tha. Men. We bururi wogeni kwene. Guko Nairobi no tangatengere ugo igire kwa mundu uwi kana andu anyu igua makoka wako riu Qatar ungithi kwao. Very very sad. Andi nimeogopa. Ngai yake maririkane na monekanire meja ya bururi. Anajua mtasaidika in a few minutes. Tukunyita namba ciao ona na kesho Ngai ende no tumahurire rucio tuigue kana ni mateithio. Yes. But I can promise you that they are going to get sorted. Amen. But what is the action for those kind of rotten agencies? Mchukua watoto mnaenda kufanya wakajinyonge ngambo, washikwe na depression bana. Wameuza chamba, wameuza ng'ombe. Ayo mwana kwa shora kama mwa mekasi kusadhiria dirie mugunda kai tamaka nagetha amure here indo ciothe nagetha thia kona wira agateithika thutha-ini akoka mugurire mugunda ungi. Tondu akiugire mamu aroga ciringi murikagwo na eri ingi. Andu maratwira ati temperatures iria cie nja thaa ici mundu enja ni 54 mesama kuria kwao. Icio ni iri kuhuraga ugatuika veins cia mutwe. Shizike kamba pale India jua ikiwaka ama hata UK hawezi swim kukiwa na hiyo jua iko juu hivyo. Ndio akoni nginya kuru andu marahorerio thirikari iroka na marori ma mai mahehu ikamahura. The temperatures are so hot. Yes. Yeah. Wanago bururi uria gariura. Just imagine mzazi akiuza shamba Ngai mwathani. Mwisho kama shona kaugaterere ciringi murikagwo na eri ingi. Uhoro ni wambite kwerorwo ni CS Alfred Mutua. Rimwe ni urigagwo maundu mamwe moyagererwo magacoka magatiganio. What happened? Regulations agaki ndicirie video umirite mundu atwaritwo na guku take wahuragwo.
Yeah, I remember. Yeah. Na he ungianga bado still wa mistreatirwo Saudi agikuo something like that. Makiwoera hanini macoka magitiga naguo. Aigua rauga ati wira gutwarithia nduthi. Ona he ngi nguonete anyandikire a different agency ya mutwarire Kuwait akirwo athi wira wa secretary ni Karani za graduate from the UON athire akinya kuwa kiro we ni kwamba kuoya wira uria wikuo meri 3 ru akianjia wira wa kurithia mburi. What? Chaba boy. Yeah? Na ndio alihite 600,000 something like that. Akerwa kwamba guthia tuike Karani acoke kuma hau ni akuingirio cruise. Arithia na cruise. Wira very promising wiguite ugacoka kinyoka negerwo mburi. Riu ri wira promising ucio ri mwena mugunda na githii mutigo kiendia. Kwendia tondu reka mathabu kona. Guthii akiruta wira ucio meri 5 ri mita yaku ni acokia aka mugunda. Magure mugunda. Kana cairo kukure mucuritie. Yes. Ucoke uthii wikio mburi-ini. Ugaikio mucera-ini wa 30,000. Kero aba umiririe utarakire na wira. Ukana yo mburi umagarie. So the government start regulating these people, these evil people. Makinya hado maka relax. Runo igwa andu aya manyitanite makanyitana ginya na borithi kuria makaingiragia andu matari na maratathi. But what are the airlines doing? Riu tuguthi tukinyirite uguo ginya the airlines. Ndona vo anataka namba. Apatiwe na ka fruit ama nanio Come so here is in Yavo. Yavo TV haha. Okay. Station ya kujoera. Ana Nicole. Okay, Nicole tafadhali nilipe bill moja hapa. Gesha jamuka na nie jetagwo Baby T. Yes, na nigetwa Master T. Wakinya ni horo wa gutithia ciana citu ginya mundu retwo Vo TV. Riu ni okirire aranjira I can even fly to go see Alfred Mutua. We need to help our people. Let's go. Let's do this. Oh my. Aterere Vo TV. Welcome, hi. Hi. How are you? Hey, how you doing over there? How you doing? We are doing super girl. Super gay. Gutire na uruvava witå na githito turakeigua riu no thina ni utumire twethane tondu riri anake itu matikirire muno na riu tutigukienda makiurage makwameire kuria makwameire guko Dubai na Qatar na mafururi mangĩ maratwarwo matu-inĩ no maratwarwo jehanamu na Malaysia dena kesi nyingĩ muno right now the top topic right now ni Amase Maina. Yes. Ena imwana shi Qatar itai na wira. Kwena adwageme Malaysia. Actually, as I'm talking to you, I have about 16 cases all documented. Heck, imwana ke motito. There's a guy who's actually in a forest right now. Matia na idio. Matia na mai. Kenya. Yes. All of them are Kenyans. All these are Kenyan citizens. So most of them mainly boy child. Oh, yana keito gai wa matuine gai. Hena gikundi kimwe kia iretu 40. Acio na makwamire Qatar matwarirwo kou ne mwiretu ne mutumia wetagwo Betty Bilbet. Ucio on the ground in Qatar. Ucio dia kwira ne we muito on the ground in Qatar. Oh my God. Let me tell you what's happening right now, my sister Muvoni. Oh my God. We are facing a humanitarian crisis right now. Yes. Mainly Dubai, Qatar, Saudi Arabia kwena imwana shikuwa na shio. Nide torashi odera hashi dishire. Matire kinyana idio. Oh God. Kwena gay, and then of course kwena de even as I'm talking to you, then my sister Rishka Munge haha on a Nyumana victims. As I'm talking to you, I'm on TikTok live on Vo TV with other victims who have gone through the hands of these agencies,
and they have been robbed and they have been scammed millions of shillings. Ndirenda gukuria terere urauga ati kwina gikundi kia iritu 40 kwina anake 16 kwina andu me mutitu kwi aya maraiga nginya ni mendirie migunda ya marehetwo ni mukoro uyu ungi ugwitwo Masemaina. Yani kogwo we have a list of almost 100 Kenyans na ige by the way waigwa nginya ore mararia ndire thina na Kenya aige uraigwa ni agwitwo kirima kiu nikio kiranderia muno How no bari reke kwire most of the agents I am ikore no meet we no most of them ni atumia na mostly ni andu amurima trewarora tuna Masemaina ogeretwo muthoni tweza ifatima before horia muthoni hamu ile twetagwo Ruth ayete girimagana matatu akira mundu akiramutara Canada mwire twe Katale emurwaru ona oka live ya kwa TikTok daishi akimathibitari kogwo atumia kirima neo maigirite biashara ya kuoya anake itu na ciana citu kumaria mbeca. Yes, 100%. Riu ndeto icio o uria cihiana ni gwethaga namba yaku muno na ndakenya ni kwaria nawe. Ni gatho. Bere ni kwamba kumenya kwina mikora na ni giconoko kinene muno gutwika ati andu ni magukorwo makiya andu. Ciana citu ci githaka. Nema. Aciari gukumendirie migunda, aciari gukumendirie tugombe. Nema. Aciari macuririe nduthi na ngari na matatu, aciari metungurumanetie guku, ciana ikaumira ni kaba makarihania na ciana ciao. No riu ukaigua ati makiria ciana citu iraririra githaka, ciana citu ni cioetwo mbeca. Kiu nikio kiriro kiakwa kinene muno. Na riu uria ngwamba gwika first things first. CS wa Labour ni ajetie o undu uyu no gicoka ukihora no tutikureka hore ni ajira Saudi Arabia Alfred Mutua ni ngumunyitithania nake na ambassador wa ku kwanyu aria magikorwo meku Qatar na kumania hau ni tugucoka turumaniririe nginya na CS Murkomen tondu ni ndero ati ito ici rutaga wira muno na borithi na tutigwitikira borithi ithukirio maritwa tutigwitikira borithi imwe ngoroku igutwika ati nicio ithiaga ikamahitukia barriers-ini kana ni KAA ona kabatwethe nginya chairman wa airport Nema mahetokagio matari maratathi muthoni kegwire na di twambiririe hau platform ya kwa Vote TV just from December last year nitohotete kuhonokia imwana iria cikwameire maburi ma Dubai, Kuwait na other Gulf countries na iretu tukahota gushaga over 2 million shillings on the platform kumarehera nigetha mahote kurekio kuma contractini ciao maheo exit macoke muci. Now let me ask you a question. Abonyeterera hau vo ndanyitirira hau niho haratwika iyo niyo enabler ya kureka mikora eno ethie na mbere na guhihinya andu aya. You see, abonyeterera sweetheart. Now thikiririe muthoni bitu. Yes. Ha hena muciari woete runi agimendete migunda muciari ahurirwo thimu erwo mwana wake ndai na wira na ena thina ri ithuĩ twe Vote TV we pick them on the platform and we find how we can help them. Yes. Tondu wariri the government has really let us down on this matter. And I'm talking about the Ministry of Foreign Affairs, the State Department of Diaspora Affairs. I'm talking about the National Employment Authority. And the Ministry of Labor. We feel let down. So what happens is, as the people, we step up and we become the government. That is okay. Yes. Chicago. Gohe mohano. Tero kemona gitagwo gitao. Turakirutire Kuwait. Mundu rakoma gabarabara-ini. Gitao. Tone agency etagwo Hope Agency. Oga gitao.
Getau Godfrey Getau atwaletwo ni agency ĩtagwo Hope House Agency ya mutumia ĩtagwo Kelly na nĩ mũgĩkũyũ nake nĩ imagine nyina wa Getau akĩhũrĩra thimũ akĩrĩra akĩnjĩra atĩ erwo nĩ agent mwana wake gũcoka mũciĩ eithandũkũ tabo nyiterera hau vote video alright nyiterera hau na nini ndirenda gukwira riu haria riu tukwenda kurutira thina uyu wothe nginya wa gucanga nginya wora view ri how and how many more people are we going to gushangira? How many more people are going to cry? So the solution is simple. We must call out this agency and the government to shut this agency down. They must close them. Absolutely. They must close ithĩnjĩro icio na ing'e icio no nginya ihingo nĩ thirikari. Todo the moment makuona ati Wanjikũ kĩra na hau Masemaino kĩra na hau atwara ati vo na Wakiruba ni magucanga na Kenyans na diasporans macokeri etagwo enabler kune gutwara mundu rehabilitation atige njohi no ni uraiga kamurati na fridge-ini. Who is the enabler? We are the enablers, todo ati undu woneka we are going to come in through, and you have done a very, very, very good job. But how do we stop this? Thank you. We can stop this if we get the support, and I'm making a public call. Yes. Honorable Roslyn Jogu Niajowe. She's the head of the State Department. Let me do this, Just give me 3 minutes. Dokarege, give me just 3 minutes. Run news, jokererie nawe. Negatha twambe tumenye uria tukurega this enabling. Twenda COVID ndigathiururuke wekirwo lockdown. Riu twenda mutu tige micango no na ciana citu itige gukua. We must have a lockdown of these rotten agencies. Thank you very much. Just hold on there. Ciao. Thank you very much. Njĩtagwo Wangui wa Ndirangu nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ cihanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Urero wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ ati ufupishe news. Nĩ ndarĩkia nene. I'm done. Kwĩna maũndũ very serious mandũ itũ. Absolutely. Rĩu kũrĩ andũ matuĩte arĩa angĩ nĩo marĩ mathũkũmagĩra. Mathũkũma methaga tĩri magũra tũgombe makamagua ngũkũ makameka conning na nĩndakena mũno tondũ ndĩna andũ aingĩ mũno maranyandĩkĩra Stacy niangalilie Roslyn Njogu ni PS gani wapi tuone ananiambia nimpigie hari mũndũ ũngĩ wa njĩra they are listening committee of foreign relationships in the parliament. Okay, and this one is held by Honorable Mother Wangari. Okay, we need to be assisted. Na kĩrĩa kĩratũma kare ona ngĩrage ũhũrĩre Roslyn Njogu and whatever twanjagia kaũndũ gaka gagacoka gagathira. Unfortunately niĩ hakwa ndanjia ndegaga ũthirĩre hau. We must get a solution. Tutire na thĩna na agency tondũ makĩrĩ kuo ũrĩa njuga ni ndirĩ thĩna na borithi no nĩ kũrĩ rogue. We have rogue police. We have very good people and very bad people. Aikoro mama no uge nĩ wetheirie ciana mbeca wĩra wa gũtwarithia nduthi ona tiga kwamba kugona tigwo wamereire na arĩa mekuma ratwĩra andũ acio maracangĩrwo mbia cia irio rĩ. You know, it's uncalled for. It's impunity. It is. Koguo nĩ ngũhũra thimũ cigana ona ngwamba kũrĩkia na Vo TV nigetha tutige mutugo wa kuga atĩ andũ aitũ nĩ stranded na nĩ tũgũteithio na aya no tũrĩteithia but kaũndũ gaka nĩgetha gũtikanagia angĩ stranded rĩ hena gĩkundi kĩa airĩtu 40 hena anake 16 hena aya megũkũ Saudi aigana you know. Yes. Nigetha horo ũyũ ũthire rĩ why would we turacanga nĩkĩ na he andũ moire mbia matiembe manyitwo mafrizerwo account ciao. Let them refund the money. Yes, the government is supposed to do that crackdown. Matongoretio ni interior. Yes. Na ndake na muno waziri Murkomen mũndũ wa njĩra nĩ agũtũteithia. Thank you. Alfred Mutua, diaspora na inywe bunge akorwo committee yanyu nĩ irathikĩrĩria foreign mauga ni foreign K. Should be committee of
foreign relations in parliament netongoretio ni mubunge wa kuria Martha Wangari PS Roslyn Njogu ni wa Labour Stacy Labour okay you know we need to do this and then nitwashaga let them refund the money proper crackdown na ginya borithi acio nere kwa acio maraheo ati ngiri ithano kuria borithi makameka ate acio mabati gukorwo matare wira me igoti-ini ona tigutũmwo Marsabit tondu no meko rishavo no makugia na mzoeano na nĩ ngucokeria CS Murkomen ngatho tondu kuria gwitu engineer in fact gwekirwo rishavo the whole county riu no kuhiruka gombe kamwe gatari karaigo uhoro ucio ni wathirire na thirikari ino ni itu na niwe gututeithia tutingiuga tukuhurira utu aya no mabati na nio mena hinya ucio niguo tutire na hinya wa regulate agents we have no power to arrest na tutire na power ya kugado mathie machinero kana mekirwo we want to call out the government adwayo the list ino ya adwaya nigetha gutige gukorwo kuria ciari magukaya na ati ciana ni igucoka guka ati ucio retwo gitau street ni mwana cokaga ithanduku na waneanire mwana mwega is a sad na ti agency imwe na ti igiri na ti ithatu na aya ni andu amwe mena there's a lady wa ndumira message haha I think is a lady or a gentleman arajira we kwaja Catherine Wangari akonirwo 220,000 mane yanite taito onake no tukumuhurira mawakiri makorwo matakinyite no tukwamba kurikia na Vote TV in just 0.1 minutes. Ati umesema ni Roslyn Njogu She's PS for State Department for Diaspora Affairs. Okay. I'll get back to her later, but you know these things they know they are aware. Yes. Na mukenya arutaga igoti mawaziri maya mariho marute wira ucio mabati gukorwo makiruta na magwa nko ruta because it falls under na gutirinde tugwikira tumarutagire wira wao. Yes. Thank you so much to our fans. Thank you. Hello. Hey, Strawberry, how you doing? Kuhiana atia? Hey, nikutabira wake mudoni witu. One wera wa Ngai turaruta. One wera wa Ngai. This is not about media. This is not about any reporting. This is God's work. One wera wa Ngai daici. Na riu twaza wevo wiko turari na we wiko. Niko wa America. Oh, we America. I live in the United States of America, and I'm a German citizen. Oh, I'm in Kenya. No, ru daisi we America ko. They go to Virginia. Oh, we Virginia. Yes, I live in Virginia, and Vote TV I've been doing this with Vote TV for the last 11 years. Thank you so much. Reure. Yes. Na wina githongo kiaga muno. Hey, Strawberry. Dafira kiari githu kiajiragia imenda. Ugwikora wi ha. Sitaki kwenda kabla tutoe vijana wetu Kuwait. Ukro ya America. And actually, by the way, Mudhoni Vito, as I'm talking to you right now, bado tuko TikTok live stream. Yes. Dena kimona kya agita go gishure. Oni weda kwiro kwa mire Dubai. Guy. Na nwe trateidia. He was homeless. We took this guy from the street. Tukimushagira. Tukimwethera nyumba. Ginya irio ndari. Nina naive mahuzirete over 500,000 shillings on gishure. Na kimona gikidina kihatha ici. And let them all get this message. All the way from Alfred Mutua with his ministry. Honorable Roslyn Njogu, Neo Joey. Honorable Emma, Nemo Joey. The Labour Ministry. Kimona gekeha na ke life. Arero arehe 4,000 dirhams. 4,000 dirhams. Nigetha auta ukajiro contract yake na nigetha auta kwa yo exit ne kabuni.
muthoni wito kimona iki haura kiona na kihake live. I'm not on TikTok, but I can listen to you. Tware habia icio tucoke tumucagirecia tigiti no igua tucoke tumucagirecia tigiti. So you can imagine if you're doing this on head on head case, like if we count per head, how many billions do we need to rescue those who are stranded in the Middle East? How many? Na imwanaishi ciothe marehete commission makaria ma agent nao ma agent maragi uria mekwenda makamara uria mekwenda na kumagira gitio ginya arakinya handu ugakora agent akiruma muciari wa mwana hano hadura muno ukuma muciari ukamwira wewe gutire kodo ara fanya vile utafanya todo bia ici mayete no cio marari ha borithi guzikoma haka. Unfortunately turenda kuigwa ni borithi iriko icio irarehwo. Kenya is a country, unfortunately, where corruption reigns. Our corona, our virus is corruption. Na umenye bedia mara hakana cio nesi mekete atia moete kuma gwi ciana. Amen. Let me ask tunataka tuendelee nataka nakuja na wakili lakini nitakupa another 5 minutes. Droga terere waigata PS oyo Roselyn Njogu ni akoe na complaints ici ni ukoretwo ugitengerania nacio ni horenda nie ngunyitere nigetha maundu maya tuhote gukorwo tukitigirira ati from today henceforth gutire agent ukorwo agitesa ciana na aria culprits aria mena agents ici titwarite andu na magakorwo makinyamarikira jawa borori acio makwenda tobe tutindike makorwo magifrizero nginya bia ciao nigetha macokie mbeca iria makioete cia Kenya. Absolutely. Ore kwira muthoni. And this is my public request. Yes. And the world is watching. And is listening. Yes. Every agent, every agency in the Republic that has scammed any Kenyan who is suffering outside the country, their licenses must be revoked. Must be revoked. Underscore. Yes. Underscore. Tirosio Mudhoni, next week, I'm calling upon the National Employment Authority to revoke all their licenses. Right now, we can start. Mercy Minor, Legit Manpower Agency, revoke her fucking license. Yes. Sorry, excuse my French. Asha doka haisi pressure. Aduta Kelly wa Hope House revoke their agencies. Seraphic agency na oreke kinyira kwani todo he agency kita go Seraphic agency mara twarete imwana igire Malaysia who are supposed to be killed and their organs harvested. Their testimonies are right here. Me ha vote vida ishi Steve Weha na kazi yake na mare hete girima matadatu 600,000 shillings. Mudhoni wito goria kioria Mudhoni wito. Traffic agency is not registered with the National Employment Authority, but they're still operating. My TikTok every day. Madam Chebet, you're on TikTok every day. Deroria terere. Mangamia zingine. Marake bohorere hanini twe mitambo-ini deroria terere. Maratwirite anake marutwo ciega cia thiri na marutwo higo. All the testimonies are on Vote TV. You can check the Vote TV TikTok page and the Vote TV YouTube page. Yes. Makinyire mo irone mo Nigeria. Makehetokio, they drove for 50 kilometers. Magide hado hotelini. Matwaro hotelini, and every Kenyan should pay attention. The good thing is the world is listening and the world is watching. Deda matwaro mukawa ini. Diego koma. At hemu do I get it?
akihingura murango na agiikia kindu kĩrutaga ndogo. So while they were sleeping, they started choking. These are documented facts. Listen, the whole country is listening to my voice. Rĩrĩa maiguire mambia gũkorora, makĩhingũra dirisha, nĩguo mahotire kũgĩa na some fresh air, na makahota kuma rumu. Stephen acoka Kenya. This is a documented testimony. Nagoro makambia kuiba. A family member had to pay for the flight. Mainoke Modolito. No oria mafagirwo, mari morago, marutuo. This is organ harvesting happening. Malaysia is the capital of organ harvesting in the world. I let's check my Singapore. My fellow Kenyans, pay attention, and I'm talking about Seraphic Agency. Seraphic Agency. On my TikTok, I'm putting the background. Malaysia. The Nigerian asked for their passports. Their passport yao. Niki. Stodosha shito shigiora gro shikwere ko ure. Inye mograto ha ambeta bo ino mukigate rere. Mwana witwa direct Malaysia na tutiramuona. True story. Let's come back to Masimaina. I have 2 more minutes to why yeah, 2 more minutes. Masimaina of legit manpower. Kemonage kuigira Qatar. Makrakinya kwa uko magotire. Makomire. They slept on the rooftop. Todo orewa moyaga. Da mare hostel. Modoni Vitore. Te makomire ko. Makomire rooftop winde kona iguru. They slept on the rooftop, not in a room. Why? Because the rooms were not paid for. The hostels were not paid for. Ta imagine okiholwa di mowe Kenya, okerwa terere ne mwana waku. Tracking the woko we to tire na wago koma. Muzoni, I'm speaking this and I'm speaking this on behalf of God and the government in heaven. Shena shito, especially boy child, nikemuno as I'm talking to you right now, I have another case of a Kenyan boy child who took his own life. Where is the government? Hey, me, I want a therapist now. Where is the government? Where is the government? Modonibito. Adumariri harabesha, maketi ya miguda, makatora shinasi yos, ikautile morafuera, makashoka either Meidado Koine can I made depressed. I get my together, Sherry Maria Ruaru. The road, Kuwait, Kuwait, get a George. As I'm talking to you, to like a Mushago and a cancer. Seraphic Agency. Diana Kemunto. Alizika Baba Yake. December. The father died begging you to refund the money because you promised his children mtabeleka Canada. Agents, today is your day. Mungu ameshuka. Mzonile hane ozo magabe bukigatiriri. Hane hoga ya harukire. Mungu ameshuka. The God of the voiceless, the God of the oppressed is here with us today. No Kenyan in the Republic has documented cases like this. Kogira, Gutire. No one comes close. Gutire Mwanavito. So I'm speaking this with pain and I'm speaking God's truth. Aterere, my brother. Hey, Jesus. Riu aya makomire rooftop tondu ciro cio na niguo muhiu muno
aya mwanake ucio ni aratumire njite maithori uyu uratwaritwo ni Mercy Maina na aracoka araiga ni aramahire wira wa gutwarithia nduthi no ni ndaria na nja wa Qatar ajira ni arathiete kuria mari na ndari matire na wira na matire gia kuria lekenyambe handu hangikwenda kuhutia nja wa Qatar onake ariema tondu wa riri rĩrĩa twambĩrĩirie kwaria ũhoro wa Mercy Maina nja wa Qatar no wale wa mbere kũrũgama hau kwambia kũmũtetera nja wa Qatar onawe ũnjigue wacha stop sleeping with these thieves because you are the enablers of their con game. This true, as I'm talking to you right now, kesi ya Maina ilianza na Truth Watchdog tunake my brother dere aririe Mercy Maina oigira atiriri oni okafira totimoge koyo. Wow. And that's how I took over the case. Don't understand? So when Truth Watchdog exposed Mercy Maina, the first defensive mechanism ya Mercy Maina yari ati ni okafira. This has nothing to do with tribalism. We speak one language and one language only. We speak Kenya. a language called Kenya. Kenya. Wahena wega. I'm speaking the truth. Kwa kuma hau nina wa Isaac ne walkile Vo TV kwa bia koderira. And that's how now everything blew up after that. Deu agema kiabia goka. Kemonege itakuwa Joseph. Kiraso kile kuma Qatar. Atwaletwo ne Mercy Maina arehite 230,000 shillings. Mwanake ucio maramuthreatenire ni kwaria maramuhingeire njera for 3 days in Qatar. Aracokire mucio tare kindu mwanake watigite ahiana logbook yake ya gari nigetha aheo roni athie Qatar. These are true stories. Maramuhingira njera. Voice of the voiceless. Mamo ikiria njera 3 days. As I'm talking to you, mwanake ukia live yako ya TikTok, mwanake ucio muthoni araria irio cia guthio. Niko haraso. Because of what he went through in prison. And Mercy Maina is here acting like nothing happened. She's acting like nothing happened. Wakenya wenzangu, huu ni ungwana? Hapana. Huu ni ungwana kweli? Look, let's invoke empathy in all these cases. Hii si ungwana? So, mudhoni wito, nikio kweli at the beginning, nini niye joy, kete kirajikari ile. Vo TV is known worldwide. And the work we do. That even, and I'm speaking from my seat, the President of the Kenyan Republic, William H. Ruto, please, on behalf of all the victims and on behalf of the parents, do something. Yeah. Mobilize your institutions. Yes. Mobilize these offices. Mobilize the Ministry of Foreign Affairs. Mobilize the Ministry of Labor. Mobilize National Employment Authority. Mobilize them. Please. We are helpless. We are helpless. Thank you. Kwa umuthi gayekyo yakaga. God, we have cried enough. Yeah. And my people have suffered enough. Yes. So Mudonyakro ni Alfred Mutua, Mokumen, Musalia Mudavadi, all those offices. All those offices, please. Thank you. Enough is enough. Thank you. Joria Kioria. Gorutawera on my side, Gotideka on my side with those farms. Wakinya ni nagging. I really nag. Ni nagaga o deithagio kia hinya ni uria ngukutanga. Gorogo hiana muthuri uria mwaga nu wetagwo not gukuma. Kamade ni wetu made.
maybe Joey Jonas oria wa polygamist no to na mbere Joey didekaga muno koguo nigutindika on my side nigetha tukorwo na list yo yothe, then I'll give you as my contact person, and then kuma hau geka follow up where you want me to push, I'll push. Gwakinyona kou gwetagwo State House ĩyo State House nĩ tũgũthi tondũ no itũri wonake tũteithio kou. What we need to do, and even actually on this show today, hizi kiosk zote zifungwe. Yes. Shut them down. Yeah. Shut them down. Yeah. Shut them down. All these police stations ambao wanaitikia hongo. Yes. From this agent. They need to be home. Imagine. Yeah, let me tell you the audacity of these people. Ukimwambia tena kumshtaki kwa polisi uchukue OB number. Most of these victims have OB numbers. Do you know what they say? Hata tukishikwa tutatoka tu. Oh. That's your language. Okay. Nikupatie mfano. Twaina kesi ya mtumia wetagwo Helen Ngogi Maina. Ayete milioni 1 2 3 4 5 6 7 13 million. Ate aratwarado atewira. Canada, Qatar, Dubai. Na usile kodoma dire. Mutumia shamo Syria arokire gwakwa. Musiria oka. Togetoa kesi no kwa Musiria. Helen anyito ato igotine alitolewa na cash bill ya 50,000 shillings. Let me ask you a question. You steal over 13 million shillings, you are released on a cash bill of 50,000. That's Kenya for you. Where are the victims? They are in the grave. Okay, have they got their refunds? No. No. Have they received the money? No. No. Now let me give you the perfect example. Okay, kama wako pia ni vizuri. Ate marwa makiria makaroya. Dramu ate dikora kurumana. Ate domero ate marwa maroya ate ma kiria. Ate gire. Atwarite andu njera riu mararĩirio cia guthirwo. Tuna watch dog ha turatubira marwa no turakimeria atiriri ma marwa manyu ri turama tule tissue paper ne motorade de turaudira kioro atupangwingwi na tuogopi, and we'll keep on exposing every corrupt agency and every corrupt agent in the land mpaka eleweke. Thank you. At the end of the day, my sister Mogoni, darkness has never conquered light. No, not at all. At the end of the day, hate has never conquered love. And as long we walk in the frequency of light, they will never have peace. Now, I'm speaking and I know I'm addressing the whole country. Ile machozi wazazi wamelia na wamemwaga. Wale watoto wameumia na wanalia, baba yuko wapi? Daddy yuko wapi? Na wale ambao wote wamekufia hii Gulf, na wazazi na watoto hawajaipona. Nyinyi ma agents, you will inherit hiyo ni laana kwenu na itawafuata mpaka the 100th generation. Take this to the bank and cash it. Thank you. This is your whole TV. Thank you. Sisi ndio whole TV. Asante sana. Type in the comment section. I'm with you. Thank you so much. Thank you. Amen. Okay. Mawakiri nĩ mamenyire wĩra ũrĩa wĩ gũkũ wa Ngai. Nĩ maiguaga iyo na ndũrona nginya njorua ya kothi nĩ amenyire he njorua ĩngĩ yũkĩte haya wĩra wa Ngai. Yes. Ndamba kũria atĩrĩrĩ, atĩ mama mũkoya mwana ũgwĩtwo Gĩtaũ na Maina
mukamwikira ndege mukamutora Malaysia athi oragwo arutwo organ harvesting akarutwo ciega ciake cia mwĩrĩ kaĩ matikabangi ikara gũkũ matũrie thĩna wa ndio ndakwa kaba wĩ gũkũ rĩmwe mũndũ nĩ ũgũkiuga nĩ gũikũrũka gĩtarĩ marigũ magũrũ wĩ kwene hano igua mũraikĩrio ndawa rumu ũcũnge atĩ rĩu no magũrũ maraimba magaikĩrio thumu nĩgetha irutĩke atĩ mugakonia andũ 250 ta borore mbĩrĩ mũrakonia andũ ona kongĩria thikũ ici macoka mathĩria thĩna na marakoma rooftop mũkamaikia njera makahangaicwo rĩu mararĩa irio cia mũthĩo Tomere nĩ arehire thĩna no ũrereire mũndũ wĩra ũratũma me barabarie kwao kĩrĩa gĩothe gĩkuo moya mwĩhoko atĩ marathiĩ moke mateithie mũciĩ mwana ũcio nowe mwĩhoko kwao bata we ũhũne. So my question is tondũ maũndũ maya matikoretwo makĩarĩrio na gũkũ thutha-rĩ, what has the government done? Na hau rĩu niho hokaga rĩu thirikari ĩkaiga no kũmĩanũra tũmĩanũraga. Why would we? Tũroria atĩrĩrĩ, tondũ ti kesi ĩmwe, ti andũ 100, ti andũ 200. What have you done? Na the government works very swiftly. Idirari handĩkĩtwo ng'enda-inĩ ciathire ciaikũrũkire mũtino nĩ wekĩka. The following day they were there to investigate. Why did you run? Because it's Muthoni. Run to everybody. On others magurona in these cases. Yes. What interest do you have with Muthoni? Me, I'm one. These people who are suffering are 1,000. Yes. And thousands of their parents and their children. Now those viewers are still operating. They are very operational. But they are still operating. You know? Yes. And nothing is done. Goda gukwira thirikari ni rutaga wira. Ende no ona kana ni kigenyo kana ti kigenyo oria kungithie. Yes. They were there. 10. If you'd said 10 Subarus to my house and you cannot investigate, ando marathi kurutwo higori. That really makes me wonder. Toeko niki na ti undu wa ira, it's something that has been ongoing. Tira tita last week turai na mwaki gikomba tureka harambe mucangora Thursday ni horo koretwo kuo. Yes, no dokoretwo kuo for a very long time. Tikondo muroka kuga murutirwo CCTV muone ni muramenya agents aya. On a story show documented ndaci on how Vo TV. They are all over. Yeah, they are all over those documented stories. Testimonials isi moiguire kameme-inĩ na rĩu rĩu mũrateng'era kũnyandĩkĩra amwe marĩngĩ all right marĩngĩ thank you. We are on it. We don't have to get on it just because Kameme imekuwa mention is or Vo ame mention. Ati Kameme ime highlight, now you come on top. Yeah. You are supposed to be on it every other time. Always, because that's your job. No ruturoka rutukajia kurua todo uyu ni kawira wake na waigua tatana uruta wega. Yes. He would mwerajira te we should have called them instead of playing the whatever. I didn't even know who was the PS for whoever Maratajo. And why would I call you? I that's not my job. My job is to address it here. We wathikiriri Kameme-inĩ rĩu we ũrũmanĩrĩrie oria maũndũ mangĩandĩkwo ng'enda-inĩ ma Muthoni ũkarũmĩrĩra rĩu ũrũmĩrĩre ũguo ũrũmagĩrĩra rĩu tiga kũnjĩra atĩ nĩ ingĩkũhũrĩire ũteithie wĩke aca arĩa ngũhũragĩra nĩ ndaũrĩra you cannot ona hĩndĩ tũcio ũmĩra nĩ ndwahũrĩirwo you investigate. Mama yangu kwa 63, madugu wangu wako na familia zao. Sasa mimi najiuliza hiyo pesa mzazi alikuwa amenitafutia, in fact alikuwa ameuza shamba. Akaniambia juu nataka usaidike, wewe na utafute Mungu akusaidie, utanirejesha pesa ukishapata. Sasa kufika hapa ndani na mashida nini nilipata tena. Jesus Christ. Mwenye unafikiria anaweza kusaidia, hawezi kusaidia huyo masi. Anakuongelesha venye anataka. Anaongea venye anataka tu. Anasema hakuna mahali unaweza mpeleka.
Ukimfuata anatafuta watu wenye wanambradia kampuni, wanaanza kusema sijui ati wamepeleka watu 1,000, ati watu wawili hawezi sababisha ati kazi isiendelee. Huyo mtu anasema aje? Pole. Naumia kabisa, niko depression, niko karibu kushika kabisa na sikujifanya kabisa. Thank you. Hiyo ni impunity. Na ni impunity ria ikoragwo we call upon our president, the deputy president, Mudavadi, Alfred Mutua, CS Murkomen. It's not for Kameme, it's not for Modoni, it's not for Vo, it's not for anybody, it's for your Kenyans. Onakuga ati ndehete andu ereti akuthukiria wira no ntakuiganania muoyo wa mundu ta nguku ni nguku no uge ngukuite 10. It's being hopeless. Yore muoyo ucio ti munene mundu hapana, that is wrong. That is wrong. Ati iwate marako ma rooftop na riwa ni 46. But this time tutaona between God na devil nani ana nguvu kati ya Mungu na shetani God skuzombu tuone nani ana nguvu. God skuzombu vita. Hello Akiruba ndatumero namba yaku ndero uretwa Steven Kiori. Akiruba ndatumero namba yaku ni mundu gutwo gwa Shira. Steven uhiana atia utie na urwe no toyometie ureyumia wi mwena uriku tondu nawe ndirero ni ta wina case imwe Njogua Shira niwe wanjira Steven Kiuru contact ewe tuko na kila kitu niki guthiete Leule giro kuna iro figino chokire on aya o mware marakonetwo nani kulo to thia koragiro kore we kai moine na Njogua Shira kana no ni mutongoria ndiguria uria kui ta njira atiriri ta thikahora atia Leule tola mundu agithia ugetha wagiriru nigetha mundu aikara maisha maria arakenda no agutwarire nyama ito traffic ina andu eri sirio wetagwo Shebet oicio ndungĩkĩhutia nĩguo akiugaga arĩ gwĩtagwo Wambui kai Wambui na gĩikaraga Garden City twatuĩria no okaga ehithĩte rĩu acio nĩ mũndũ akĩndigithio nao na kazini yakwa twĩka process iria makĩendaga tũgĩke tũgĩkinya handũ nĩtũgũgĩthiĩ tukibanga safari kwa last year mwezi wa kanana mwezi 28 na everything tuko na kila document na mwathiaga ku Malaysia no kwa utaga huko Kenya ri da utaga machine operator o makejira kula Malaysia kwendekana andu taratu wa machine operator no tukiona ndu akigwira ni marakiri hawega mukero murariho mbeca cigana mweri Magwa 150 cia Kenya 150,000 tukiingira ndege process yothe tukiingira ndege agent mwamariha mbia cigana twambire tukiriha the first day twathi tukiriha igana tugitiga balance ya mundu meri after some few days wagituhurira wagitwara tuthi tukirie nigetha tigiti ya ndege kiume riu mukiriha o mundu how much tukiriha mundu 300 600,000 each tutie mundu 300 300 each koguo we warehire 300 na kazi ni yaku 300,000 na nandi the loan tunahezo ni kazi ni yako o ni roni mukioya roni si tukaingia kwa ndege mukioya ndege tukinya Malaysia ri mundu roka oke atuwere tu atuoire otho twakioirwo ni Uber taxi no mu Malaysia makiari na mundu wagiruka gutwoya mukaora twari tuthi tuikare ri tiguo twathire tugikara
From there twatũrwo mũkawa kũndũ gĩthaka-inĩ twatwarwo rĩ twĩkĩingĩra nginya mũkawa thĩinĩ otho tũtiamũkorithia kinyĩte twathiĩ tũkĩmweterera hau kĩrũndeka ithaa rĩmwe tũkĩmweterera rĩrĩa okire rĩ Mũnigerians no kĩrĩ na Mũgĩkũyũ ũmwe na ndecira Mũgĩkũyũ ũcio nake nĩoheirwo kũu tũkuma tũtiĩ twamũnyita tondũ visa yake yathiraga wiki mũthenya ũcio na rĩu visa yathira rĩ magakũrekereria kũu barabara nĩgetha ũnyitwo no rĩrĩa tũkĩrĩa tũgĩcoka tũgĩthiĩ rumu no ũtukũ gatagatĩ-inĩ rĩ tũiguire kĩndũ gĩkĩo kĩndũ kĩgamba ta ngasi tukujua ni nini rĩrĩa tũgĩciria Mũnigeria ũyũ moka na Mũgĩkũyũ aretwo mũndũrũme kana mũndumia ni mũndũrũme no akĩrĩnyaga lakini hata alikuwa amekaa huko sana na hata ni wa traffic mahingĩirwo kũndũ rĩu moka nĩgetha tware mũkawa-inĩ nĩgetha kĩroko-inĩ moke matũtware kũu rĩu tũkũrĩa tũiguire kĩndũ gĩkio rĩ ta ndawa ũguo rĩ twakĩhingũrire ndirica tũkĩruta mĩtwe nja na nĩguo nĩ ngoroba kwĩya ta ya gatano kĩroko-inĩ agĩcoka agĩũka agĩũka gũtwĩtie passport no ũtwĩ gatagatĩ-inĩ ũtukũ-inĩ rĩ nĩ twahũragĩra Wambũi ũyũ tondũ Wambũi atwĩte tũkũmũkora kũu no nĩguo twakinya kũrutia mũkori twakorire mũndũrũme ũngĩ rĩu twamũhũragĩra na thimũ through WhatsApp tũkĩgia nake ũtukũ ũcio tũgũtĩ mũndũ wagĩkomire agĩcoka akĩhoria thimũ ndĩra kũigua uma inegene-inĩ tũrenda kũigua ũhoro ũyũ very serious nĩ sawa rĩu rĩ rĩrĩa aramokire kĩroko-inĩ rĩ nĩrĩo makire gũtwĩtie passport tũkĩrega nacio tũkĩgia nao rĩu manager wa mũkawa-inĩ rĩ nĩ watũire thiri agĩtũra mũbangairwo mũkũbanga mũcoke kwanyuĩ hakuna kazi nĩo twahũrire kasini ũyũ witũ agĩtũrĩhĩra ndege arĩ ona gũkũ onake nĩ ang'ang'anire mũno nĩgetha agĩetha kĩrĩa ũrĩa gũtũteithia nĩgetha tũcoke tareke ngũrie atĩrĩrĩ ũgĩcoka kũigua mendaga kũmũgonia mũkome nĩ inyuĩ mũratuĩka mwendaga kũgethwo indo cia mwĩrĩ salongi tũrĩ wa kĩrumba noguo gwathiĩte gwathiĩte atĩa rĩrĩa magĩkirie ndawa rĩ kũra mendaga gũtuĩka no rĩrĩa monire ndawa ndĩraruta wĩra tũthiĩ twarutire mĩtwe nja rĩ na twakĩhoragwo nĩ rũhuho rwa na nja ngwĩciria nĩo monire gũtina bauru na rĩu tondũ nĩ mũgũkĩhũngahũnga mũndũ mũgĩ no mũndũ mũgĩ nĩ mũkũria andũ aya mũkawa maramũcanũra rĩ mendaga kũmũgetha indo irĩkũ mũndũ ũcio wa mũkawa no gũtĩratwĩrie tũcoke gwitũ tũrehe ndege tũcoke tũmenye tũgwĩteithia inĩbakĩra no watũhang'ire mbeca cia kũrĩha Uber kinya airport ya kũu mĩcoke-inĩ twĩ twagĩcokire na gũkũ kũmaina hau kageria kũbuatĩra andũ aya magatwenderia guoya kwa jeshi wetu Chebet na ũcio wetu Wambũi ona twathiĩ twaripoti no twathire tũkĩripoti kũrĩa Central Police rĩ gũtirĩ kinya rĩmwe rĩacokire kuoywo korwo nĩ mwaribotire twaribotire nĩ inyuĩ kũratuĩka mwendaga kũgethwo private parts na higo na whatever ũguo nĩguo nĩ mũbango wao nĩ tutamenya kana nĩ manyitanire na Mũnigeria ũcio na kũu na kũrĩ andũ angĩ matwarĩtwo kũu Malaysia ũkĩigua ũcio twakorire kuo atũrire kũrĩa marĩ rĩ ona nginya mbica icio cia nyũmba nĩ matũtũmire kũrĩa andũ maigĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno maigĩtwo na kũu na ithuĩ tũrokaga nĩgetha tũtwarwo kũu ona ithuĩ tũgĩcanũka mbere ũrĩa makĩendaga andũ ta igana a kuma gũkũ Kenya arĩa twatigire kũu rĩ arĩa mokire twarĩ nao mũkawa-inĩ ũcio rĩ twarĩ na mũkũrinũ ũmwe twamũtigire nake nĩ acokire njamba ya Kĩrĩnyaga na ofisa yake yathiraga mũthenya ũcio na njuga ta mũndũ ũcio tanyitĩirwo kũu
tondu visa iguthira no menya visa iguthira no menya mugendi ku ngioboka no ni matula kuma riri na girutumira mbica kuria mariri nyumba icio ni Kenya cimeku aingi muno taigana taturi no turi ni aingi muno ku ni kuma agent mathia kuhithia andu tondu ni agent tofauti iwa ndo ya kuthi kugethwo higo wena mbica icio cia nyumba icio no gutumire ndumira WhatsApp sawa ucoke unumbire ndamba cia atumia cweri wabui no ria na cero bodo huoretwo Sibet na documents icio ciothe na ubi number ginya ya Central mwaribotire Central Police Station ri kwa last year ri kwa rikiri mwino wa kenda twacoka maguru mwiri yari kava kai mokire muri arwaru ndio no cio ngida mugire ni maguru maibire o ni dawa eno yako ni kunungira dawa yo so it was toxins moikeirio thumu kumana cia ndari aho na maguru ni maguru mari kavinda na thina maguru na kesho ndire na wanda no twali kavire ati andu wathi gukinyira indo ici makamwenderia guoya riu thaici uraruta wira uriku thaici ndi hakasarani no uguo hanini kuhangahanga Domera on WhatsApp no nyende kumenya nginya ubi number ya register ri ona Century kiregete gukiruta wira niki tukiigwe mara kuma hau nitukurumirira don't worry sawa thank you no nguhore neno neno ino tuma WhatsApp eno sawa no nguhore thutha ni ukuhura tha ingi ndaumira sawa kikorwo ni makiribotire nginya Central to tukiende gukimenya aria makirugamirire haha Central Police Station makirutite wira uriku makinyetie haku maria mambirie kurumirira igetha tukimenya atiriri thirikari ni ya borithi kana ni ya raia kana ni itu ithuothe tukaigue fati jocio weku bangaini no turathi na mbere tukihuragirwo thimu na tugakerwo andu ni maratwika 310 hello niaje poa sana uko wapi my dear niko Qatar niko na 1 month and 6 days sasa 1 month na 6 days yeah okay venye nilitoka home kwa kampuni yenye nilileta huku ulitoka side gani umetoka side gani unaitwa nani majina yote naitwa Isaac Mwaura wa Njohi oi Mwaura wito wa Njohi kutoka wapi Kenya wapi kutoka Loitoktok we ni msafiri wa Loitoktok so venye tulichukuliwa na kampuni huko ya Legit Manpower ati ya nani ya Legit Manpower inaitwa Legit Manpower walituambia tutakuja huku tuko tumeingia kazi aya tulipokuja huku tukakuja tukaonana na madam mwingine yako huko akatuchukua akatupeleka kwake tukakaa that day ilipofika jioni akatuleta kwa accommodation sasa sisi tulikuwa tunafikiria maybe tunapelekwa kwa accommodation za kazi mahali sasa tutakaa ndo tuendelee na kazi juu sisi tulikuja kama bike riders tukaambiwa for the next 3 months tutakuwa on training sasa tukaletwa kwa hiyo accommodation ndio sasa tuko hapa mpaka saa hii hakuna training tumeenda tunapelekwa hizo kampuni tunasikia kampuni iko blocked tunakuwa tuongoje mpaka saa mahali imefika so imekuwa hiyo kampuni ni hiyo tumesema legitimate mwenye kampuni ni yeye mlideal na yeye mwenye kampuni ni tulideal na yeye anaitwa aje mwenye kampuni anaitwa Masimaina okay yeah so 1 month na hujapata kazi manzi ni sasa tumekuja kutafuta kazi oh my god na sasa mnakaa wapi tuko kwa accommodation fulani hapa hivi huko industrial area ya Qatar ya Qatar na nani anawalipia chakula
Okay, azini kwa chakula sasa ni sisi tunachingia kwa mfuko, tunajibaia food, tunachangana hapo kwa nyumba kwa tuko wengi. Ati mko wengi? Yeah, tuko wengi. Kuna different watu wako na agents tofauti. Sasa like sisi wa Masimaina tuko wawili kwa hiyo accommodation. Na kuna accommodation, kuna room nyingine pia huko chini kuna watu wengine wawili. So 1 month hauna kazi? 1 month sina kazi. 1 month hauna kazi? Sina kazi walai. Na ulilipa agency pesa ngapi? Alipo 180k. Akasema unaenda kazi? Nikasema tunaenda kazi, tulikuwa tumechukuliwa tuende tupeleke kwa kampuni, tufanye hiyo training for the next 3 months, alafu tupoe license tuingie kazi. Na tukakataa, tulikubaliana. Na ni kazi gani? Bike rider. Na ulikuwa unalipa mshahara ya how much? Okay, ilikuwa imeandikwa 1300. 1000 ndio salary, 300 ni food allowance. In Kenya shillings hiyo ni pesa ngapi? Inakuja almost 36,000. Haya, sasa na sasa mkimuuliza anasema nini? Okay, azin alikuwa anang'ana saidi yake, lakini hatuoni any moves kabisa. Mko na pesa za kurudi Kenya? Hatuna pesa like sasa unasikia mimi nimeandikiwa runaway. Runaway ni nini? Runaway ni ulikataa kazi na hakuna kazi tumepelekwa. Umeandikiwa sasa ushikwe? Nimeandikiwa sasa nishikwe, either nijipeleke deportation ama nikujiwe. Oi maskini. Na hakuna kazi uliingia? Hakuna kazi nimeingia so far. Tuko kwa nyumba tu manze, jua kali huku. Ndio huyo mtu una pesa. Sasa hata mahali hapa mimi niko kwa wifi ya duka naongea na wewe. Na sasa umeandikiwa runaway? Na sasa nimeandikiwa runaway. So now they want to arrest you? Yeah, they want to arrest us kwa design ya kutudeport. Na unasikia ukideportiwa for the next 5 months hautakuja kwa hizi countries za Gulf. Haya, kuna kijana alikuwa amekuja kuwatafuta huko anaitwa Njao. Kuna mzee alikuwa amekuja kuwatafuta huko anaitwa Njao. Kuna baba alikuja hapa kututafuta anaitwa Njao. But yeye alienda kuspread rumors zake zenye haziko. Anasema anakuja, anasema eti watu walikuwa wanakula kuku na hakuna kitu alipata watu wakikula kuku. Tucheke tu, tutafanya nini? Tutakusaidia aje? Unataka tukusaidia aje? Okay, mimi ninasema juu sasa madam huko amekuja akatuambia tumeandikiwa deportation, tumeandikiwa hiyo runaway, so kwa tujipeleke deportation. Na akasema Masimaina amesema atarudishia pesa yetu. So mimi sina ya surety kuwa ndarudishiwa pesa nikirudi Kenya. So urudishwe pesa mwanzo? Si beta mtu arudishwe pesa mwanzo, wewe uko na surety. Usiende huko tena uanze kusumbuana na watu. Haya, kuna namba tutakutumia nikitoka on air. And then kuna watu tutapatia namba zako and then they are able to, wataona vile watawasaidia in the Department of Labor. Okay. Uko na paperwork yako? All the paperwork? Okay, the paperwork zenye za pesa? Hata za kukuja tumeenda kazi, the documents? Hao niko na hizo documents zote. Okay. Yeah. So saizi unaongea na wifi ya duka? Sasa naongea na wifi ya duka. Mmekula?
Imagine hatujakula. Mimi kwanza hakuna kitu nimekula manzi. Hadi leo nilikuwa nashindwa leo ndakula nini juu sina pesa. Tunachanganaga. Maybe tu jeshi nijiongee kwa jeshi niwaambie manzi mimi sina do. Mimi niokolee pia mimi nikule. Uko na miaka ngapi? I'm 25 years. Na before uende huko Qatar ulikuwa unafanya kazi gani huko Loitoktok? Nilikuwa na hustle mimi na babangu. Babangu ni fundi, sasa mimi nilikuwa naenda naye kama mtu wa mkono. Kwa mjei? Kwa mjei. So hata hii pesa 180 mlilipa huyu legit hiyo agency mlitoa wapi pesa? Si ni kungangana kama mzee alikopa ndio huyo analia arudishiwe pesa yake ndio sijaingia kazi. So mtu mwenye anajaribu tu kumcool down ni mama yangu. Mamako anamwambia aje? Anamwambia tu atulie mambo itakuwa sawa. Juu naye mamangu si mtu wa kugive up haraka. Anamwambia tu tulia kijana atapata kazi. But sasa mimi sioni kitu kama hiki happen. Juu already tushaandikiwa runaway. Huyo madam anatuambia eti kuna venye tunaweza fanya atuvutie runaway. Na still anatuambia tutoke kwa hiyo accommodation tutafute house bed space nyingine. Sasa pesa iko wapi ya kwenda kutafuta hiyo bed space nyingine? All right. Yeah. So mko huko wawili mkiwa stranded huko Qatar? Tulikuja mimi na huko beshte yangu anaitwa Wycliffe, tuko wawili na hao wengine hatujua walikujaje but pia ni wa Masimaini. Pia wao wako kazi? Pia wao wako kazi, imagine. Tuko 4, hakuna mtu ako na kazi. Sawa. I now have your number, nitakupigia Sawa. All right. Bye. Nimewarira. Nimefiliwa boy child. Nimejoka kwa viatu zake. Imagine umeta guko gathie thabari yo yothe arafu gutire wira ukandikirwo nyamu ta yo andikirwo udipotwo kana onyitwo kana wikio thiini ukihenagio wicokie ate airport yo tianga kene guthi na mbere. It's very painful. Ndekira tu ni second mesikia uchungu. It's painful. Ndanakorwo ndi handu tauna ni bururi-ini witu. Sana jaribu ku imagine kuri ari. Ni andũ matararia rũthiomi rũrĩa we ũraria. Unajua kuna mahali unaweza kuwa watu wanaongea kama wewe mnaweza sikizana. Huyo ni mũndũ nginya andũ matararia lugha ĩrĩa ũraria na makuona we muici. Anyway. It is well. Netha Mugwaja. Aya. Thank you so much Samirongo, Phyllis Mbuthia. Omothe ni twakorwo tugithikiriria the other side of life. Yani watu huku wako na stress. Mundu akiunacheka haki ni simu nimepigiwa Karo utiritethekagwo riu mundu raurira thimu atetha namba yakwa nginyoka haha ndeciria kiheo kuria kiheo mundurume anjira atiriri last month he handu arathire kirau fulani takugweta ti maraikara na mundu urahari hau next mathina guku ni tofauti Stacy ti muthuru ucio uri athuri maiguanaga na ihenya niwe gathemba ati gikiathe igiri cio tukuri ti muthuri ucio gikira we wa urira thimu kamucere kimuya thimu Tena acokire aigua atä kĩrabu kĩu nĩ kĩa mũrata wakwa kĩgathĩrĩria na njuge tũrute CCTV nĩ mathĩna marĩa ndereirwo gũkora niĩ ndĩrenda kwamba gũthiĩ rũtha rĩu magĩrekeirwo nĩ mũiki manĩgua njĩra wĩkĩrwo mũcere nĩ mũndũrũme manjĩra niĩ ahũrĩte thimũ ithathatũ ndarigwo Ngai ndũĩ ona cukuru mwana no akĩhũre he trusted so easily. Ejo aramuthikagira thimu agithii nginya kioro no horo wa ciana hai muthoni ate ugikirwo mucere ini ndagirigikirwo mucere ni mundurume uyu mundurume reke ngwire no ndakuripire no ndakunyitire ni ugukuya kuire ni no kujia ajire tareke joira Uhuru ngwite ori 1 minute just now. Thank you my dear, thank you love. Ni sire gini hena na gini madie na nagia ure thimo ya urathimo maita matandatu na kena ga story no kiamureka na sire terere no kiamureka na ihenya heka ure kwa ndaguga
ure ni maigo ndina stress mweno yo acoka ndero ate government bloggers ni marekereirio mauge ate muthi tutiraura thirikari tutihura thirikari turenda teithia andu aya tondu niguo wira wao ate muthi turauga thirikari no iteithia andu. Stop being cheap. Urenda mateithio no akiriguo wira wayo. Actually na ti bloggers ni bloggers mikoro ino ya agency mundu othe urona akiandika that kind of nonsense. No agency arenda kugeria gutuheria focus, arenda ku divert the focus ati ni tura support thirikari, turaga ku me support akiri itu yo iratongoria akiri yo ituheaga security ithuĩ gatuĩka no kwanĩra kũrĩa tũrona gũtarathiĩ wega. Exactly. Ĩno thirikari gũtirĩ ũndũ ĩtangĩhota rĩu rĩ ĩngĩenda ambassadors aria maginyeire thank you nituku rescue ciana ici. The ministers thank you. Atiriri ngihurago haha itakihuragira ruraya ngetia thitima gwitu no kihuragira thirikari tutagikira thitima kameme gatikira thitima turagira wacira PS ano thirikari-ini tumurekaga maundu maria meko na maundu maya ni maya ti maithako. No igwa mundu athie Malaysia mekiriro ndawa marutwo ciega cia mere cikendi no manya cikerutwo no gikuire. In fact we need to get serious. Yes. Ona mwana gocio tore nake thutha ri arugamete handu nduka-ini agitumira wifi na ti atene ta Nairobi kana na arahangaicwo already ni atetwo rana we ukimuhangaisha tunamsaidia zaidi. Imagine mwanake ucio ti ati no ingire ngari acoke kwao gicagi kaimekira mbia mitambo-ini ati ningi ni tura scratch tuhitirwo na miena yothe kai mwanake ucio ndamufeel muno. Ni mitambo yote ama tu ni online? Kwa radio tunakatika. Oi kai tukiandike kwa radio tuna scratch. Ni riri ni testimonials icio ciraigira guku ri tinya mona yo gikara hau mutongoria uitekere gucigua ni uga scratch ku ukagwiko guo we are scratching. Divert attention very fast. We cannot be diverted. Unajua ona taumira ngoni ni akuingira ngoni umira ona Simon ya ciarie ikona scratch ucio ni DJ Karisa urajira na rucio turi okuo na ru rungi kameme gaka ni kayo ka muingi neci ni ciana citu na no igua uraigua ndetagwo Mwangi Mwaura Gitau guoka njohi ya thumu itwaragwo na ha kirima giki kwa igua ati kwina mungiki no kirima giki kiragwo rumena andu mahurana na maye polisi cia wagena no kirima giki ciana cithi cikahakurwo uyu Steven atwira ni eguku aria uguo ndiraria no akirima giki. We have a problem. Atwarani aciana citu ithinjwo ni Maina na Wambui no kirima giki gwitu kwega niku tutigiti ndeka cigana ona tuinuke ndona ni yakinya muthuri uyu ngi no akimuigua. We need a government to act with immediate effect. Chaga Jesini arajira na scratch wa Marangi wa Njohi ina scratch. County iko sawa mukoda tobe todiru naya kana tobe tuigwe nginyo tondu mundu akire na thina tofauti tuigwe cio ngima ona hiyo graduate tumeja scratch alipeleka 200,020 zile messages, yani watu wamekoniwa basi sana. Ni hale ndeto itaragio kai unaona ni ndeto ile itaragio na ni uyu no ugicirie ni na ucio tugukihurire vo no mahena ni andu ana no akigwa makiri ku marenda guteithio ri they lie ona makiandika biu ni handu maragete ha go vent makaga Kalisi mdumu amsikiki another guy maratu maginya passports please help, this is Michael Masharia obtain. Oh my god. Passport na kwanza ni mtu young mwisho wa miaka 25 munini muno. Seraphic Travel Agency
we thigithite guthigitha andu thigi mnakatiwa sauti. Kila mtu hapa ananiambia tusiseme ni wao wanakata, nadhani network. No message tumejaa scratch. Acha tukue wazuri tusaidike kwanza. Ujani tukae hapa. Baby Top, mitambo iko sawa. Nimerudi. Tobe tuigwe. Ate watu wanaishi poa na pesa za machozi. Maji. Umechukua. Hai. Leo thimo ni irathire. Thimo ni athire. Muthuri ucio arari na ta miaka igana? Ngoi ta 52. Muthuri mukuru kungira na miaka mingi. Wa mukoreri karudia ugo tamuri. Ari oika kana ari na hiki mari nao. Ari wiki imagine 2 of us only. Anyuaga kiwe. White couple. Riu nie ndaro CCTV the following day ndo ndakionaga uria agikire maundu mothe tunduke. Ni urathire hau? Ni ndiagithire deny everything file iri de Kasarani. Okoguo ni aroneka nginya agikira. No gugwita muikare. By the way. Murie kau. Ukwenda ate tuhure Kasarani borithi mateithie athire na thimu cigana? Athire na thimu imwe yakwa. Na runa video akata kwa access account yakwa ya bank igiri cia cooperative. Haya, kiruta bia cigana? Na tiru number ucio athira besha 791,000. He, ona wewe na indo ukaiga icio cinyitanite hamwe na riwa riri. Kawe wikaga atia? Ni ndikaga printing town. Gai, ukiuga nywe mucuba. Runi ona in fact nginywa mwe hauda kuma faudata hau uguo. Tukigira na muthuri kanu ena kanu kega piu. Akwiraga atia? Era kanu tagagathemba. No akorire onge metha-ini. Wamukorire hau? Okire hau guciani spotted hari gude wiki. Riu akwiraga atia? Gucambia president, kwaria cia siasa. Ni siasa matirake menya uria andu marakiuga. Do politics, all that, biashara. Mufira. Riu tukigira no by 8 PM nionekana ndaimaja na thimu. Ndio ndikire kanyamu kirini nyamu-ini yakwa. So wetha thimu biu Luke haria Luke kuhuria tukirigwa tiriri ma ni njiguaga ma with influence maginyi to wega muno thimu ngihoro investigation ni ituike concluded very fast ni macokagia ona matinda kesi ona hanini macokagia na macokia na interest na acokie mbeca ndukire kenyone kana ni nguhota kunyita miri wa weru tondu ucio niwe ungihota gututeithia manjikira uguo reke nyambe itana ndiru na ici cia mucere ri twambe tundiru nawe wacokirio no nginya wambe utuikie kindu no igwe he ciana citu ihatite na guku Katara iratwarirwo ni mikoro iraria mbia na irathi na makari matungu na ni mbia cirario cia ciana twambe tundiru ni njiguire by the way na ndaigua atiriri mukutano wa dunia meri ungikwira atiri ciacoka nini ukajira ni twana tuigana ukenda ndire fitu ria under your name tucoke uturihire bithi sawa reke ngurire we think no jara pora rokera fu mathina mothe ni mareoe mukuru we straight and center maito wacanja muka athuri tokire mama tigikirwo mutere athe mam tabaganie magatindeka muri ngorokia ndikira mundu yanyitwo tamaka turaririe story ndathieja ndathi kwaria na thimu nja aranidunga no ngionayo aheanire akaunti ciake andungirwo ira ru mundu aragia wi sawa muroranite na mundu akuria account pin kai mana mugwanja turerwo tuskiki poa rero tuyoire scratch ru na reke ge scratch tha ici to ni gukiumira turakiumira tugikira DJ mix murarengeka tutiramuigua ona kijimo wa mara ndukire Devi Wanyiro wa Gatoto James Kefoya imerudi Kamato iko na scratch ni kama CD za kitambo ikaiobea ona pia maikia thini ikaio gifia Ivy mitambo oiye
tunataka kusikia ate bado haijakuwa sawa. Nĩ mbia ciucikagio kũrĩa kĩnyamũ-inĩ kĩrĩa kĩa mĩtambo ĩ manducoke tũrore na kuma ati mitambo rũirũ nĩ kĩ scratches ketũrorerwo wa Mora njikũhe kĩci ĩngĩ njikĩria ona he ngĩgũikirio hau nĩ Grace City mam tahũrĩra andũ acio othe mam tiga ithako ta njĩra rĩu rĩigua tomba gũcokio mwana wa mũcere nĩwe ĩyo ima break ĩyo ima kũrĩha mbirũ ũgu tũcoke serious atĩ nĩmekĩrire nyenje mĩtambo mateuga tũtirĩ na wĩra wao ũrĩa tũigue Ngai taiguĩre maraiga ati for me I'm okay, I found a way to sort myself, but there are so many crying in offices and they are being raped. This was another case. Kwanza aratuĩka atĩ athiĩte na rogue agency arutĩte 250,000 aratigire andũ aitũ kũrĩa no kũnũhũ Ngai kaba tũikare gũkũ we tũng'eng'ane na mbei cia maguta. Hello. Yes, Muthoni wa Kiruba. Salama, ndayo namba yaku nĩ Mwaũra Njikũ. Kũhiana atĩ ndĩna ndagĩka 3 ndero ĩna kesi ya Russia. Ndĩna kesi ya Russia. Andũ aitũ nĩ matwarirwo Russia. Your relatives? My relative, that is my brother. Na so many others totaru twina group ya families makiria maigana rimwe. No amatwarire? Matwaragwo no my agent maya, but mostly matwarirwo ni agency etagwo mwanake etagwo Omwamba. Festus Omwamba. Na Festus Omwamba no atwarite most of them. Ginya your brother? Even including my brother. Magĩtwarwo Russia wĩra ũrĩkũ? Meragwo taru my brother erirwo athi Russia wĩra wa gũtwarithia ngari na kũruta wĩra warehouse. But makinya Russia mathiaga makaingĩrio jeshi-inĩ. Ti jeshi? Hello? Mathiaga makaingĩrio jeshi-inĩ. So rĩu ciana nyingĩ Kenya tondũ actually ndĩna marĩtwa makĩria ma ciana 800. Nacio othe mathire makĩingĩrio jeshi-inĩ ngoretwo ngĩreceive report cia aingĩ ao arĩa makuĩte na marĩtwa mao. So aingĩ ao onacio mathire makĩingĩrio kũu mathiĩ maingĩra jeshi magatwarwo front line magathiĩ maheagwo training ya wiki 2 magacoka magatwarwo kũrũa na jeshi cia Ukraine. Aingĩ ao nĩ moragĩtwo so far. Niĩ ndikwenda kwamba kũigua ũhoro ũyũ tondũ rĩrĩ ũribotete kũwe kwanja? Ithuĩ tũribotete kwa Musalia Mudavadi tukandĩka petitions tugatwara petition nginya bunge igathomwo bunge ihinda rĩrĩa committee ĩrĩa in charge yagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria kesi ĩyo ĩrĩ collapse tondũ taru petition twatwaririo mweri wena makĩheo thikũ 60 makorwo tũikarĩte thĩ nao maka investigate mateo up to date. They have been following from in all those government offices including office ya Rosaline ũrauga tũmwĩte ũyũ PS? Yes, onake nĩ ndwarĩte petition wabici yake kwa Mutua, kwa Musalia Mudavadi in their respective PSs. I've done petitions to parliament, twikite maandamano Nairobi. I've been to Kameme severally and even several other media houses. But so far, nobody actually wants to hear those cases. Tareke ngũrie, kesi ĩno ya Russia nĩyo yatũmĩte Mudavadi athiĩ kũu na akiuga matikũhota gũcokia ciana ici? Nĩyo yatũmĩte athiĩ no rĩu athire akĩmaikia under the bus akiuga metwarire kuo voluntarily. But you know, agent ya no matwarire ciana icio na kũu. Agent ya nĩ manyitĩirwo makinya?
tiga Festus Mwambasi angigutiri ono more woero ikinya ona rimwe. Then there are several, they quite a number. I have all that list stored in a list, a soft copy. I can send you even the names. There are so many. No, this thing needs to go to the president directly. We have tried to work with those, to contact those government offices on our utiriru mundu enda gututhikirira. Oraba kwaria ohoro wa andu 800 kana 80. I'm talking about over 800. What I'll do ni haria ingihota ni no ngunyitithanirie na murata wakwa witagwo Itumbi. Akubukire appointment ya president. Tondu ru andu 800 na kameme tungigika ati ona we ungigika ati angikorwo ni uthiete kwa Mudavadi petition ni twaritwo igote bunge ni uthiete gwi ma PS maya. So it's very unfortunate tondu riu ri no at least ona nginya gututhikiriria matiendaga gututhikiriria riu ona atumia aria tukoretwo tugika ati na most of them actually depressed, angiona ni kunywa maranyua dawa, angi ni gukua marakua aciari. We have done mock burials all over. It is actually niona mataru muthenya ungi ndiretagirwo mami agwite na guku farafara thoko ni blood pressure. We actually don't know una kuria tukurora ruginya haria tukinyite ni mathina maria tuonetio ni ciana icio. Most of them have actually died. Brother yaku eko? Brother yakwa twaruzire contact nake kuma last year November. Russia actually gutire waragia makinya ku Russia matunyagwo everything including thimu gutire waragia macoka matwarwo front line ku haro-ine makwira githaka thirikari ya Russia ikamathikana ku kana magacinwo na aria angi manyititwo menjera no riu State Department ya Diaspora Affairs maratwirire either ciana icio cithikwo na ku kana macinwo tureherwo muhu. Ate State Affairs maraigire atia? Either ciana icio cithikwo na kuu State Department of Diaspora Affairs marauga ciana icio ithikirwo na kuu kana macinwo tureherwo muhu. Sasa atabonyitira nini he mundu reto Meshak Githaiga arauga ati hata president hakuna kitu atafanya, so tufanye nini? Sisi tutaenda Russia, tutafanya nini? You know, we also need to be sensible. Akirio mena agreement atiriri. Yes. Agency ici nĩ cia thirikari kana nĩ cia personal teno ya macemaina na arĩa angĩ matwarĩte andũ makarĩa thĩna? Ingĩ na links na andũ me thirikari-inĩ. Actually that is one of the reasons iria ciratũma ona wathiĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩona ũteithio, because there are influential people who are controlling or who own those agents. Are they above Kenya? No, they are not above the Very law. Good. Kenya. Nobody is above the Kenya, the law. Nobody is above the law of Kenya. No, as you me thirikari-inĩ nĩo amwe, some of them are the ones who own those agencies. Magacoka magacaria proxies. Those proxies nĩo mara operate agencies icio na nĩo mararuta mawĩra mau. Actually ũngĩririkana wega biũ andũ arĩa mambĩrĩirie gũthiĩ Russia, the very first batch yatwaragwo nĩ minister ũmwe wĩ thirikari-inĩ. It is in public domain and we know that. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Rũra njĩra brother yaku mũtũĩ kũrĩa rĩ? Brother yakwa athiĩ October twaruzire contact nake November, kuma November nginya ũmũthĩ ũyũ ndaragia na tiwe wike. Actually ciana icio ciothe list ĩyo yothe ndĩnayo ya makĩria ma ciana 100 gũtirĩ ona ũmwe waragia. Othe WhatsApp ciao nĩ hinge, ona ũngĩandĩka message Facebook ngĩthiĩ, nothing, there is no contact whatsoever. Na ũrauga atĩ gũthiĩte makĩria ma andũ 800? More than 800 actually, kuringana na the latest report ya NIS yaigire 1000, but I can tell you ona tigiri wemwe ni ingĩ nĩ makĩria ma ngiri ĩmwe. Angĩkorwo niĩ ndirahota ku access marĩtwa makĩria ma 800 andũ arĩa matwarĩtwo nĩ ingĩ makĩria ma andũ 3000. Ũndũ ũrĩa unfortunate mũno nĩ atĩ nginya thigari cia Kenya, kwĩna thigari cia Kenya nĩ citwarĩtwo kũu imwe. And I have information ya several.
Riu wega we ni atia urona wega ni atia ngunyitithania na Itumbĩ tondu nie gutire kundu kungi ngiui gugithie no ngene muno tondu riu andu acio othe ne kugiika maragika. You see the last one last bullet is this one. Yes. Ngunyitithania na Itumbĩ tondu ni ongi gutwara gwi president ni ndimoi. No cio ni we ingikimenya ongikimukinyira. No nyende muno no tukene tondu korwo aciari acio no mateithike na mami tondu ucio niguo thina uria munene muno ndinaguo atumia na ni atumia akuru ko no mateithike ni I can go in gutiri kundu itangithie ni tondu wao. It's very unfortunate. It's very unfortunate. Atumia kurira barabara hingo ciothe tuma nginya guthie maandamano na atumia tugakuhie tuhurwo ni thigari Nairobi. Muthenya ungi turandikire marua ma gwika maandamano OCS wa Central Police Station akahurira thimu rucini akanjira ngerie gukinya Nairobi. Ngerie gukinya Nairobi tugikinya Nairobi turakora bara iria ciothe twamerite tukugerera na ni petition turatwara cingitwo na marori tukiumira barabara uguo thigari magana cititwo ciuke gutuhura ona no munyaka twari na media, international media and local media, and it has played a very great role gututeithĩrĩria kwanĩrĩra kesi ino tigane ni media twari nayo atumia acio mangiahũrĩirwo Nairobi ni thigari marandi cruiser na barabara iria ciothe twagera cingitwo na marori ni thigari. Marĩtwa macio wĩna mota mana mwena ũyũ witũ wa Kĩrĩma tondu na ithuĩ nĩ twendete gũgĩthiĩ nja mũno nĩ ta igana. Rĩu kwanja rĩu over 50% ya marĩtwa mau nĩ andũ a Kĩrĩma. Over 50%. Actually rĩu list yo ndĩna ya andũ igana nĩ list exclusive na nginya passport numbers cia aciari na kĩ ĩyo 78 about 80% nĩ andũ a Kĩrĩma. Kwaja Kiambu County, and to be specific, Gatundu South gwa Kagombe. Ona ndimenya nĩ ta gũitĩtwo andũ mathii makarikuruti ciana magĩtwarana gũkũ rũgũrũ. Last month ona kwĩ mwana tũrekagĩra mock burial ahũrirwo na bomu nako agĩkua. Gatundu South. Geretie gukinyira MP ucio ona thimu ndoyaga wamwandikira message ndagicoki Kagombe na muthenya ungi ndonire agiparedia ati mwanake acokirie na ona tuo wamucokirie ithuĩ twacanganire mbeca ngurubu tukoragwo nayo tukimarihira macoke maria na keri riu ni tondu wa siasa aramuparedia ati no wamucokirie. I have tried to reach out to him, nothing. Okone agicokirio ucio ri ari angi othe mega tondu South arakira ukimateithia macoke niki. Kagombe ni ndimoi. I have tried reaching out to him, nothing. Nothing. That's option agithie timuge to president ko kire na option igi. No president. Ito ngikigirira. No ahote gwika uguo president no ahote tondu president wa South Africa ndonirie ahura thimu andu ake othe magicoka. President wa Kenya no ahote gwika maundu macio mothe na ciana icio ciothe no cicoke. Koguo ni kwari nginya cia South Africa nawe ni ahurire thimu ao makirekererio. Wa South Africa ahurire thimu Russia na ciana andu othe aria mari a South Africa aria mari onako gukire ona magikuire no ari othe mari muoyo higomoirwo othe na magicokio. Okay. Aitu maikirio under the bus na gwituika ona macoka magwo ne moke matwarwo igoti-inĩ mathii magacirithio ni guthii kurwa na matwaragwo ni agencies cihetwo license ni thirikari. Reke twambe twethane na Itumbĩ tondu ni njui ni aregeire Karau ndamunyita ngunyitithania nake. I will really appreciate Muthoni. I will do exactly that because I can only give you the contact. Riu ndiri undu ungi ingihota. Asante sana. Thank you. Wow. We ikai maundu mauma mathuke. Kai tuthire guthogotha a can full of worms. Nani angejua haya yote?
This was a can full of worms. Kugonga kidogo, worms zote ndio hizo. It has been a serious issue. Shane Dennis ekuria akiuga no muchina na niguo kuheire na gugu agwa chainithia na muchina guko haragane. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents. What a bad Monday. Yago tucokerie thimu we nireke nginuke riu ndire no ndungi just go home and sleep.